Gĩthĩnĩko kĩrĩa aikari a matũra ngũrani ma wondi cia Gĩthĩga na Olmoran kauntĩ-inĩ ya Laikipia magereire kwa ihinda gĩtũmĩte mambĩrĩrie gwĩcokia nĩ ũndũ wa kĩrĩa marauga gũtiganĩrio nĩ thirikari ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũmahe ũgitĩri. Ona thengia ya kwĩrĩrwo nĩ thirikari nĩ ĩkũmakũra thĩna-inĩ ũyũ, ciĩko cia ũici wa mahiũ no kuongerereka irongerereka na cikehĩrĩria kũrĩa rĩu maugĩte ciaigana nĩ ciaigana. Kuma Monday o muthenya gukoragwo bunduki, ciana itirathi mathukuru ni uria ũici ũingĩhire. Andũ aya maroka na bunduki, magoka ũtukũ. Marenda nginya kũingĩra nyũmba tondũ nĩ wona nginya na gũkũ thutha wa ndirica ũrĩa mabunjangĩte, gũkũ nĩo mabunjangĩte othe, ũkarigwo angĩkorwo maroka gwetha ng'ombe nyũmba rĩ, nĩ ng'ombe irĩkũ mangĩkorwo magĩetha nyũmba. Mũingĩ ũyũ ũracakaya ũkiuga atĩ o gwatuka o gwakĩa gũtiagaga kũhũrwo riboti ya tharĩkĩra cia aici a mahiũ arĩa mamahithũkagĩra methaĩte na mĩcinga mathiaga na mbere na kũmagagia. Gwa kahinda ga thikũ inya rĩu, aikari a itũra rĩa Wangwacĩ nĩo makoretwo magĩtũngio ngero ici nĩ mbatuni ya ekinaĩ arĩa kũratuĩka mehithaga rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Laikipia Nature's Conservancy. Marambire gũka gũkũ gwakwa, moka maramũrĩka gũkũ nja, maramũrĩkĩra kũrĩa igũrũ, marambia kũhũrĩra rithathi haha itangi-inĩ. Mauma hau maracoka maroka haha riko-inĩ, marainainia kuburi, ndiũĩ kana maragĩcirĩria gwĩ kĩndũ hingĩrĩte kũu. Marauma hau maroka gũkũ marona nĩ ngũkũ irĩ kuo, marathiĩ. Nĩ mahũrire rithathi nyingĩ mũno gũkũ, arabu maracoka maretia thimũ, tũramanengereria harĩa ceiling igũrũ tondũ marendaga kũingĩra. Itĩna inini kuma gũkũ, Joseph Kĩboi na bamĩrĩ yake marahonokire ciarera thutha wa mĩitũ ĩno kũhithũkĩra mũciĩ wake na gwĩthara na bunda ciake. Gwakĩra gĩthemba gĩkĩ ndĩrakaga nĩgetha ng'ombe ĩyo ĩkorwo na thayũ wa gũikara thĩiniĩ nĩgetha ngorwo nayo, no rĩu nĩ magĩthiĩte magatũkĩria ũgĩ magacigĩra gũkũ thĩiniĩ. Ekinaĩ aya marerĩkana matikũranaga ũtukũ na mũthenya, na tũkĩaranĩria na mũingĩ ũyũ itũra-inĩ rĩa Wangwacĩ o itĩna inini kũrĩ mathaa-inĩ ma thaa ikũmi, mbatuni ya nyanake ciĩthaĩte na mĩcinga irarathire na iroraga mũndũrũme ũmwe akiuma kũmatha nyeni cia kwendia. Martin Kĩng'ori wa ũkũrũ wa mĩaka 34 araumaga mĩhang'o-inĩ yake ya o mũthenya na mũithikiri wake rĩrĩa aratũngirio ngero ĩyo na rĩu mwĩrĩ wake ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Nyahururu. Kũrũmĩrĩra ngero ici, rĩu aciari a mathukuru ma Wangwacĩ, Kabati na Mĩrango nĩ marutororete ciana ciao thukuru makĩenda thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũng'ethanĩra na ciĩko ici. Cukuru ĩno nĩyo ĩ mũtitũ-inĩ na rĩu maumaga kũu magoka. Ciana citũ rĩu nĩ ciaiguire marithathi makĩgamba mũno mũno, rĩu maikaraga ona hahũ, ciana citũ itikomaga. Oho, mũingĩ ũyũ ũrenda macokerio maabitha a ũgitĩri a mũhohio nĩguo kũng'ethanĩra na mbatũni ĩno, gũkũ makiuga kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa atongoria a kĩũteti marakuruhanio na ngero ici arĩa mũingĩ ũyũ ũrenda mathuthurio. Andũ arĩa aitũ orage gũkũ, andũ arĩa mathĩnĩtio ihinda rĩrĩ tũtarĩ na NPR na rĩrĩa twarĩ nao, no tuone tofauti ĩrĩa ĩrĩ ho na nĩ nene mũno. Tũrenda macokerio mĩcinga tondũ nĩ tuonete ũigĩrĩrĩki wa mũthigari ena mũcinga e kambĩ-inĩ, tondũ ng'ombe icio ciakwa ciaiywo, ũcio ũngĩ jirani yakwa nĩ amenyaga gwake nĩkuo gũkaiywo. Koguo gũcokeria mũndũ ũcio mũraiya wa kawaida mũcinga, kĩu nĩkĩo kĩhonia. Ciĩko cia ũgitĩri ikoretwo ikĩhũra cenga mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Wangwacĩ na matũra marĩa marigicĩirie, rĩu aikari a gũkũ makĩenda thirikari ĩhũthĩre icoka ciayo ciothe na kũmahe thayũ ũrĩa makoretwo makĩnyotera. Ngĩribotera Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa mũthingi wa Wangwacĩ Olmoran, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.